karato gole tie chukuruita wosagana primary kena marks 373 karedo chukuruita wo jojo gauss nyina kuga dage hota kugathomithia kou ngiuga ni ngugathomithia riu ningi aradokera kaire tuna nyina arauga na kuu jojo gauss yona ndingikarihira ndangiona tigiti wa gugatwara jojo gauss ikoragwo nyahuru na no nyahuru ndi araigumanyire riu ni ndoire ikinya hwai ndiraga cenjia ndiraga twara gadu gauss ona nyina agigatwarage maguru ndirari na kamwana kangi karetetwo Nyeri high school na kamwana kaugetetwo Nyeri high school ithe cukuru wa maganjo twenda ngihota gugathomithia aya ni amathira kana kau turoya riu ithe ni araregiria arauga atiriri mwecimiwa ni tumwendete ni agudire guthomithia kana gaka yangikoya riu kebomu wanu kuhitane age guthuru mwaka ucio ngigathomithio no tureke gathie tu maganjo kuria ndingihota riu hau no tukinyite kagethe ati andu othe no ukiriro ndirathire kuira ndiracokire ngiriraga kagethe ndiraumire ndanjia kuririra kangoco ndirarire nginya Nairobi gukerwo ati tukinyete hau ni undu wa ungumania gutire kindu ta kiu macio ni maheni na ngathiti ya ira iramwikirite andu thimu gutire atiriri kagethe icio ni propaganda cia thirikari cia kugeria kuhura deputy president na andu aria mamunyitaga mbaru thirikari ino ri ndikauge ni ungumania tondu COVID-19 billionaires president yaugire aheo riboti thutha thikũ 21 mwaka ũmwe nĩ wathira gũtirĩ mũndũ rwanyitwo kagatwarwo igoti kangethe nĩ ũkũririkana scandal ya NYS kĩnoti ũyũ tũnyariraga rĩ augire kũiyĩtwo birioni kenda kangethe andũ arĩa twarire igoti nĩ amathiritina mirioni 80 icio ingĩ ciathire kũ kangethe nĩ ũkũririkana ũhoro wa scandal ya Afia House andũ arĩa magwetirwo nĩ makonainie na andũ aya maratongoria bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ rwathitwo waigua kĩrĩa kĩho kang'ethe thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ andũ aa marageria kuoya mbara nĩ arĩa mangĩhotana gweta mũcimiwa ma kimwarera ĩho kimorel mũndũ wĩtagwo ũthũgĩ akĩnyitwo agĩcoka akĩrekio igoti-inĩ gũtirĩ kũndũ ĩrĩa yathiĩ nĩ ũkũririkana na DP aruge ndagũcirithia cira ũcio tondũ nĩ na evidence ona nĩ tondũ rĩrĩ mbara ĩno ya ungumania yatuĩkire ũteti handũ matuĩrie ungumania rĩ nĩ kũnyarira andũ arĩa masapotaga deputy president mũranyarirwo atĩa ĩna na kũigĩrĩrwo macira ta rĩu ithuĩ tũratu ingĩ ta rĩu kang'ethe rĩ mĩaka ĩrĩ ndũraga njigagĩrĩrwo macira ngathĩti-inĩ na ngaĩra mũkĩnoti atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩigĩrĩra mũndũ macira ngathĩti-inĩ korwo wĩna evidence mũndũ nĩ ehĩtie rĩ mũnyite ũmũtware igoti-inĩ na rĩu kang'ethe kĩrĩa tũkenia mũno rĩ nĩ atĩ nĩ tũramenyire magoti maitũ nĩ independent rĩrĩa maraikirie BBI nja kĩndũ kĩratindĩkwo nĩ president na Raila na kĩramĩkia nja nĩ tũrakena mũno turauga atĩrĩrĩ kang'ethe okorwo mũndũ nĩ aiyĩte kana nĩ ehĩtie rĩ nĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ no atĩrĩrĩ mũcimu wa Gacagua karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ atĩ no andũ arutwo marerwo nĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ COVID bilion no kũria kang'ethe atĩrĩrĩ no tondũ rĩrĩ COVID-19 bilion yacirĩ COVID-19 ũiguire andũ arĩa magwetirwo ũraigua mũndũ ũnyitĩtwo na nĩ wamaiguire arĩa maragwetirwo gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo na ũmwe na amwe nĩ matarainie na andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya pipeline kĩnoti yaugire kũiyĩtwo bilioni 25 rĩu nĩ mwaka wa kerĩ gũtirĩ mũndũ rwanyitwo gũtirĩ mũndũ rwatwarwo igoti-inĩ mũgũnda wa rwaraka nĩwe mũndũ ũragwetanithio na mũgũnda ũcio ndeto icio ndũrwacigua waigua rĩu rĩ no gũcarĩrĩria tu gũthũkĩria andũ marĩtwa atĩ tondũ nĩ mageririe gũthũkĩria deputy president rĩtwa gũkĩrema atũragetagwo mũici gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte gũtirĩ mũndũ wĩna wĩira wa kũmũthita no kugĩrĩria mũndũ nĩ mũici nĩ mũici rĩu rĩ manyitĩte rĩu mũndũ wothe wonekanaga na Ruto ta rĩu niĩ ndũndĩte njĩrĩtwo nĩ mũndũ wee ũngiuma kwa Ruto maũndũ maya ũratindĩkwo na mũno mehutio niĩ ngiuga atĩrĩ kang'ethe niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ njoete ona ciringi ĩmwe mahĩtia makwa marĩa ndĩrerwo ndĩna mo rĩ ndĩrerwo gwĩ kĩndũ njiĩte gĩa kang'ethe ndĩrerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo kang'ethe nĩ arutire wĩra akĩheo wĩra wa tenda nĩ thirikari wa mirioni 20 akĩruta arĩkia kũruta mbeca icio ciothe agĩkĩrĩra rĩgathi wa Gacagua amwĩkĩrĩire nĩkĩ icio nĩcio iria ndĩrorio makarigwo atĩrĩrĩ kang'ethe angĩthiĩ one wĩra rĩ na ndarĩ na mbeca cia kũruta rĩ akona rĩgathi wa Gacagua rĩ amwĩre haha ndĩna tenda ya mirioni 20 ĩrenda mirioni 16 ndũkĩngombere mbeca ici tũkagayana baita ĩno mirioni 2 ndĩmũkombere arute wĩra atarĩ ararĩhwo rĩ anjĩra ici ciakwa mirioni 2 rĩ nengera ndĩage ndigagĩkua twetereire ciũka ngũnenge mũthenya ũrĩa ũkarĩhwo rĩ ũnengere ciothe
kangethere mahitia mariko macio no ni kindu kuhobanira besha ri andu kuhobanira besha kangethere na kurutithania wira ri he mahitia mariko ndingenda kuigua atiriri mundu ri waheire ri gathi wagacagua milioni 20 ri utire wira rutire no marathire magithie kuria mauga githi magikora wira ni murute magithie kware magikora wira ni murute magithie githi magikora wira ni murute magithie nyine magikora wira ni murute magithie kuria guothe mathire magikora wira ni murute mahitia ati maria ari gathi wagacagua akuithagio ni atiriri ati muiretu ware wa mpesa ri eh mararuta wira nake ri araruta ku milioni 10 tukauga atiriri ucio nigu horora tugaga atiriri gukuria mundu munini eh ware wa mpesa akurio ateithiririo ki biashara akure aje kuruta wira riu ri mahitia makwa mare manene muno mara derwo ri ni ati ni jejanitie besha na andu aingi andu matari kiene andu anini andu matoekaine eh andu aya araruta biashara na umeau na ithu turauga atiriri uria turauga uhoro wa bottom up economic model ni eyo aya ni turoka hariyo no atiriri ngithoma ngatheti ngakora andu ara mathuthuragia maundu makiuria niki gitumaga inywe andu ara munyitaga baru deputy president William Ruto kwagwetwo ungumania mwabururukaga na muthenya unge mukoneka ni mwathie kwa barurukaga ni kangethe tari kwa barurukaga ni riri maroria ngatheti ni niki mundu ayite ri ndwagirwo ni kumutwara ngatheti ni atwaragwo igotini ogore liyo igoti ne bawo ine na kugona ni wathi tukagethe tikuga ni uhititie hari andu ra mathita go hari andu 20 hari andu 10 andu muwaja makorogo me innocent ma inukaga kuga ni wathi tutikuga kwe mahitia wikite ni gwikwirwo no nginyo twarwo igoti ne cira wigirirwo ha ura turauga ni atiriri andu aya maratuciriria ngatheti ni ni matige gutuciriria ngatheti ni na tumeme ine okoro mundu ni yete kagethe ri eh cira wake ucokanirirwo utwarwo ke igotini aheo mweke aheo mweke etetere tari we hakwe tayari ni ndi tayari mwaka mugima ndoraga jetereire tari kangethe ri kuma ndiria ndeti to gwa kinotiri ndamerire maundu maya murauga ngitariria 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 ngimera iko mutira iganira ri mundu ari igotini tucemani igotini murehe ushahidi ura mwina guo ndute wakwa igoti ndu ko uhoro uyu ni wathira igotini mwaka ucio mwe ri uhoro ni ungiathiria to ndingiare kirio tene ndirenda kuga atiriri ange kurwo kinotini oi wiki dukene jite eh achokanirie ushahidi wake atige kuhenia andu atigacagua ena bilioni 12 athi augi atiriri muthenya wa kanari gacagua ni aire besha cia kangathe ciganona akiyira itura ritagona na evidence ni aire ri neno muthenya uyu ri akiya ciangania ciothe aringanire aringanire ikinya bilioni 12 thank you thank you mushimo reka tuke by the way he mundu ajuria nigetha tucire horo wa UDA he kiuria gioka haha kia mundu itagwo dongo wa kaje wa kia bururuko mathai aroria kia makia jubiri nikio kirathana na nikio mwathurirwo nakio murarega ku resign niki ta uria atongoria age twano na magika hindiria makararania na kia makira kia matoria thini wa bunge arera kumenya mushimo murarega ku ni kiama kia jubili ni kenigatha muge kire kampeni kiama kegi na muthuro na kiama kia tutigiriza ini toru na shio me jubili ni marathira UDM na matiriza ini ite angekoro ni tukodo izuwe turiza ini ili president na murathena alia gira na mwini magu di UDM na atu ujuli marisa ini madhi UDM neke guide kangethere kia numatige kule head up standard izuwe negatha tuwajie UDA ili president uwe mwene nwe wajiri kuthi kwa UDM agathi akahurwo bisha na mundu roga mete musabweni andu ake akamanda na waiguru magathi gwikira mundu wa UDM campaign guku kibira na matiuragio no ithu tungithie ni baba njuru turauga atiriri tutiguthie tugathie January haya riu ri guku muthie tere no munene hari agikuyu agikwa reme guku kwa UDA mutongoria wone uriko ithuwe ndato icio cio tongoria wa ukapira ntwani na nacio nie ndi mutongoria wa mathira ndi nyoro ni mutongoria wa kiharu kimani wa chungwa ni mutongoria wa gikuyu ari zwa ni mutongoria wa kandara kangata ni mutongoria wa muranga de toisho cia mutongoria wa ukabira nicho itunyaririte kuhuthirwo uru kuhuthirwo uru tukera gwatire kangethe nie ngiria ri eh mugikuyu ni araria nguria tire kangethe na ni nguria kiuria na ndare hara ngikuria no urarira gukira mugikuyu kahinda gaka twe ha na ni thio twe wathanini riu ni tondu mugikuyu ni e wathanini kwi mugikuyu uraria agikuyu othe makuwita gitabaya no maithori no maithori eh uhoro cio ndicio cia ukabira nicio turenda ikinya mwisho kuratuika we ni urahura ya ngikiria mehere ni getha tuika running mate atiriri kangethe hari andu aria me mwena ucio gacagua kuratuika ndarenda kuona ngau ndarenda kuona ngau ndarenda guri atiriri kangethe kari uratoria mcie magana meri atongoria angi ndungienda moneke hau ndu ni message ciro atiriri guri atiriri kangethe ithuwe gwitu gutirie bara na gutigia
kuri andu marara na magichoro na mangitugayukania Hasura Nation makageria ati kuhuriganya na Moses Kuria ta riu ndirathiete Moses Kuria agekira billboard hale ya ugithie rwaka agekira bisha yake na candidate witu gutoka Wanjiku na ya Ruto Kuria agekira igathia andu a Jubilee makaberuta utuku magachejia magekira bisha yakwa ati mahuriganya na Kuria nie na Kuria turi andu ogi muno na turi jamba cia ruriri na rege gwira kangere gutiri indi tukarwa angikorwo kuri mundu reciria ati nitukurwa ati negetha Hasura Nation igayukane Mount Kenya ri na dikwenda kuwaria uru ri dikwenda kugura gwa daga kuga ri ariganirwo nie Moses Kuria Kimani Waichung'wa Ndindi Nyoro Alice Wahome Susan Kihika tuhano wo na gutiri mundu ungitugayukania no gakura running mate ucio ni wira deputy president ni agatua no akwenda ura tushirite nake ni atiriri no ni ngukwira ndi ha mushirite yes ni tushirite na deputy president maudu meri wabere tigiti giti ni ngukwira tushirite wabere deputy president ithwe tuthinete thirikari ya mugikuyu koguo giti tio solution ya thina vitu toruo ko gitire kio solution ya thina wa mugikuyu tutingirarira indo cido tingia cini wonya makima andu aitu matingia mamuriru karivangi andu ara mararirire ni matingirarira andu aitu mangire na mbeca okuru skiti nikio solution ya mugikuyu tukira deputy president ya mathina maitu ni matatu mushirite atia tushirite atiriri ni tugugu supporta no tuiguithanie turendo tuthondeke tugitagwo guaranteed minimum return GMR bilioni magana meri cia kuongerera andu a kahwa andu a macani andu a iria andu a benko andu a muchere andu a miraa ati mbeca iria cia kinya thoko-ini ciaga gukinyanira thirikari ikongerera wa keri ni turendo tuthondekere business fund milioni igana rimwe o constituency ya kuhema hasora shiringi ngiri ithano shiringi ngiri ikumi shiringi ngiri 15 shiringi ngiri 20 itagukira ngiri 50 ciabihuria a biacara mugikuyu uyu munini akurie wira wake wa gatatu tukaiguithania nake woya wathani tureta tuiguithanie kindu gitagwo kumomorera mugikuyu kumomora indo ciake tutikenda kuigua mugikuyu athuire kumomora mugikuyu nigwo akaka gati kumomora tukaiguithania nake no nginya twikire watho ati angikorwo ni ukumomorerwo wina mahitia no nginya uheo notice ya miaka 5 uhote kwibanga namba igiri angikono wakite na mahitia thirikari igigutikiria wake aikono nginya kumomorwo uheo kindu gitagwo kumizi riu nigetha maundu mau makire riu twari kanire gutuka gatirire yes twaiguithania macio ri turi kanire uri aithu tu kuingira thirikari ne yaku nigetha maundu maya twaiguithanaria makihinga tukoro twiho one riu muga gakoro mwiho mu niguo niguo mwe 18 ire riu niguo ndirakwira ndu ndiroka yes twari kia kuiguithanaria maundu maya ati nimo magwikwo ri no tukwenda tugukorwo twiho tuone ni wahingia na kadrathi tuna deputy president ya miaka 10 kangethe ni ya miaka yo tuabe tulikane ni miaka igana ahe tukakegerio tumweroherie marwa agwa tumuingate riu hindi no riu ri tukauga atiriri cia maregio ka business fund egio ka nyumba ike aga kumomoro guo roiga twiho ni mugi kuyu uriku na ni gitikire ku riu ri riu no gutura uga atiriri tukimwira atiriri riu thirikari ugithonda kari ni tukwenda gukorwo twi thiini wa thirikari ino na ithuĩ twarora kura citu twarora utonga witu twarora wĩra ũrĩa tũrutaga thĩinĩ wa Kenya na harĩa tũnyitĩrĩire Kenya ta andũ a Mount Kenya nĩ tũrenda gĩtĩ kĩa namba igĩrĩ kĩo kĩu ngwaragia ũhoro wa kĩu nĩ tũrenda kĩa namba igĩrĩ no ũrĩa ũkanengera rĩ nĩ tũgũgũtigĩra we ũnengere mũndũ ũrĩa mũkũhotana na ũrĩa mũkũrutithania wĩra ĩyo nĩ twagũtigĩra yangĩaga tũkĩrĩ kuo andũ makĩrĩ aingĩ kagethe ndĩkuo kuria arĩ kuo arĩ ci arĩ kuo kidiki arĩ kuo mĩthikari nturi arĩ kuo andũ nĩ aingĩ akũruta wĩra kagethe ũyũ rũkĩrĩra mũhũthũ wĩra okorwo nĩ ithuĩ twanengerirwo Kenya tangĩkĩrĩ harĩ erĩ kagethe ndĩngĩrĩ harĩ erĩ ũmũthĩ okorwo nĩ ithuĩ twanengerirwo wĩra ũyũ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩtĩ gitũ tũrenda kĩa namba igĩrĩ na kĩu tũtirarĩrĩria no ũrĩa ũkwenda kũneana kũnengera rĩ tũtingĩgwathĩra no nginya ũrore harĩ timu yaku ĩrĩa ũrutaga wĩra nayo ũrore wone mũndũ ũrĩa mũngĩhotana ũrĩa ũngĩhota gũgũteithia wĩra ũrĩa ũngĩhota gũtũma Kenya ĩno yagĩre na tũkamwĩra atĩrĩrĩ na ti acio magoka abana atĩ mũndũ aratũraga kũu atũhũraga atĩ oke anengerwo gĩtĩ atĩ akore gĩtayarĩ gũtirĩ aya ũkoragwo nao andũ aya 62
thino wa Mount Kenya urore niguo urore ni uri kuena ikiro cia kuigana haya ni uri kumungutana tabero kwa meho ni mshimu wa Gachagua tondo de alirikani ona SMS ati Deputy President William Ruto ugwo niguo athia kiragira andu othe athia gichwaine running mate ya koimaguko Mount Kenya koimaguko Western ya koimaguko yangikaga kune kunegra atiri kangethe ithwe ithwe kiriari iria ngitu tiuhi na ndito ici tutukonie no iwa idio tutire bana bata na kiria riri andu ange kiuria gakwa ni riri yangikaga yangigathi coast kana the western bana kagere ke gwire ruto ti mundu mukegu ni mundu mugi muno by the way na ruto kwari mundu mukegu agiathirire tene ahuri tume yake na ndari athira ari iguru ona ni guo oikaine gukiro ri oikaine na huri twa kanyariru agacambio ageko mundu maria mundu atagiru na guiku na ari iguru tondu one ni mundu muhoi ngai na ni mundu mugi idwe twaretie nake maundu maitu uri aretie na andu a coast ri ndeto cio tutukonie uri aretie na andu a western ri ndeto cio tutukonie no idwe ni tuiguithanirie nake niguo ndirakwira umuthi na no good yagikaga dagiaga ni areka mathabu no go ona merira ri kaimena kura cigana idwe ni twaretie nake na ndukaiguithania okay maundu maitu macio ndakwira ma economy ni mona mbemwe gitini namba igiri na tukamwira atiriri theini wali kia kutu dengira kitu kia namba igiri no tureda ma ministry eh tukamu ilani tureda ministry raya besha yo no tuede koruwe li itu todu mugikuyu ni mulu ukieda kuhaya besha hili no tuede ministry yogitiri no tuede ministry ya maai na yangiri gacha macho ni kuwajia no macho tuzigi muhe condition no uhoro wa agiti kia namba igiri kia unetu wali itie na tukaiwitha ni haya toke mudoe wangu eta hasla hasla niki hasla no hasla nation niki geke kire to hasla hasla ni kangetha waka mau mwanake kegwire kekutarerie kegwire kegwire hasla ni kama uaka gethe ni dire hasla mwanake wabo magira kuri athibigwa atariratu eh ngai yake murathima arutite wira na hinya na akageria muno ri ati umuthu arerero arerero ni andu million ithano eh e mumerekia wina gatu no na gegutarerie no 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 wega ni example dako he ni example dako he ni example dako he ati kangetho waka mugwatho magathibigwa kamwana gatoekaine ithe ndoekaine no nyina ndoekaine no agekira bd akahoya ngai ati umuthi kamau akagethe gutiri mundu ta muwi mugiko thini wa Kenya iyo ni hustle narrative ati no make from nowhere mundu utoekaine ni anybody ti kuga ati aria me national aria mata gutiri kitu macho ni maheni taru we we hustle mochi mwaka chagu eh ni ri we hustle eh ri hustle to duri ni atiri kagethe rigathi waga chagu ari aciarirwo 1965 itura ritagwo hirega nyumba ine ya nyeki gicagi gitagwo kia hirega kire gari colonial village ithe na nyina ri maturaga githa kamarwagira we yathi mari mau mau matiari kindu ithe athomete ginya standard 4 nyina daki nyina ginya chukuru e mwana omwe hari ciana kenda agithoma ena thina muingi muno rigathi wagacagu ari tu ni ngage athiaga maguru me macembe athiaga kabiruini maguru chukuru agathiaga kama ngombe kiroko iyo muthi uyo ege ngwire tigunda gutaririe aga kama ngombe agathia gitwaraga iria kwa muri angarango agathie kabiruini agathoma agoka hwaini agikuga ngereni akihoya ngai akiruta wira akihituka agithie kianyaga akiuma kianyaga agithie university ya Nairobi aikaraga nyumba ga ciringi 500 hara kahwa wendani akiruta wira agituika DU akirutaniria agikira BD akienjia biashara ciake biashara shitu ita na thukio ni thirikari ya Jubilee ligathi waga cagwa randikite andu magana mugwanja no iwa ara marari aga gwake ara marati thikaga ni undu wa bidi yake ugwo ni kuga atiriri ligathi waga cagwa no koro muthi na kindu ri hari aumire ri eh ni handu haraya muno iyo ni uhasola spirit at no ume hari akangethe ugatuika mundu ungirora mwangi wa ikwite uheo history yake eh kuria aumire na thina uria ari nagu ati umuthi uyu niwe mwene wa bengira na thina wa Kenya turirikana history ni very important maudu ni mothe ni very important matua mothe tureka history ndirauga atiriri nginya hinde to na rua iyo ari atumete atwe no gutri problem gutri problem gutri ruta kali history ni very important ni atiriri gutire mundu ono toe kaine urutite wira na keo uria mugiko yarutaga uhetwo opportunity guo no uikare methe monatha makino rianire na haya mwashimu wagachagua he undu uri kuuga maita maingi na ngaigua kiuria gi uka meshire ni makwa ati jubili guthukia biashara cia andu jubili kumomorera andu jubili gweka ati no akorodira hitiare wewe mu bunge theni wa bunge wa kiama kia jubili
kogwa we part ya thirikari ino nikio ndira kararia na nikio ndira nyarirwo nikio ndira nyarirwo tondu wa kwaria tondu riri Jubilee mundu ndira kwaria andu akwa moka mamo murirwo karati na kangetheri andu amutubari andu ngirigiri atenderia thareri hituke ngiuria kiuria atiriri kuria kivira kwaraira ri leriri haha ri atimia medageria thamaki haure ri guru mugithi woko kahura kingora andu makehuta ukahituka magathi na mbere na biashara yao no karati nari matiangi atumaniria andu makihuru tanyoka makeingatwo biashara ciao igithira ni ngiaria tari gathi wagacagua na mucio ni maundu maria madakarite thini wa Jubilee you know woko nyama kimakangethe na ningu kuririkania ndaiguire ku mururaia ati didaga kiuga ido ni siachi ni ukagwe kindu gyako giachinirwo gwenda kumera gutiri kindu gyako giachinirwo no indo cia mugikuyu indo cia mundu wa mathira ni siachinirwo atimia maturaga nyama kima mathomithigicia na ciao academy maracokirisia na gicagi ni ithu tuciheaga basari na ni thirikari no ito ya Jubilee ya mugikuyu kangethe kuria karivangi ende ya kinguki andu aitu andu nyumba itu marahurirwo tanyoka ni matiangi maraingatu maraikio buraini na ciana ciao andu acio no kurira mararira wathie kuria karau andu aria marari hakuwe na reri indo ciao iraninwo kuria na ikuru indo ciao iraninwo kuria na ivaca indo ciao iraninwo no ithu tutiagirirwo ni kwaria ma ciarirwo atare no tithi mare na lis kangethe na reri ya miaka 30 mugunda wari wao wa reri okay makeheo lis ya miaka 100 itatu mundu agya kafia chara siake cia kurutaira miaka 33 tiao no menalis lis ne kuga atiriri hena agreement na ndwareri ni twagwitikirio rute biashara ha miaka 33 miako na 10 itathirite ri eh itiga ni yoka kiroko ria momora nduna heo compensation nduna heo anything maisha mwa adwa cio makirugama adwa cio no kurira mariraga kangethe nikio raigwa andu makiuga atiriri kumira thura ku thura ku ni magerio tondu wa umirire ugithurana nigetha indo cia kuigitirwo nigetha we utote gutethia ciana ciaku andu acio maranyaririo ni thirikari ira mathurire eh mena wendo muingi muno kangethe ungirithikana nyama kima president witu twedete ahotana andu a nyama kima mahingire farafara magithinja mburi makarangagira nyama ramiguru makiinaga tano tena andu acio muthi uyu the no kurira mararira indo ciao ni ciacinirwo maundu macio kagethere mu marakaritie mugiku haya mundu gwetwo munywa wa supermarket machinery junction rajira kama utoria mweshimu wa rigathi whether ni tukona mass exodus kuma UDA kana kuma mwana wa Ruto hedere akanirira running mate utaumete central toguo hi mumwerete atirika ngethe andu aingi mararara makihoya matirakoma nginya andu matugo ngai mararara na ruthario tondu meciragia Ruto ni makumuhura thiini wa Mount Kenya region ni gukirema mareciria ati Ruto riria akauga ni ngania kana ni ngania ari andu ni magatukana nyambe ndimere gutira andu makaumururuka UDA tondu Ruto ni turikanire nake running mate akauma gwitu na kiriko kiu kihona ni twarithira ni tuiguithanire na baigire ithuwe tutiguayo kana tondu muno muno na tutiri na bata baite ati nduguo undu uria munene muno kira twina bata nakio ni mundu ungikuria biashara achokie gitio kia mugikuyu iyo niyo ndetu ira twina yona niyo inafata mweshimu wa Gachagua kwe ndi wale ndi ore muru ii okay yes. Tondu he mundu adumira message ya ajira kama uera mweshimu wa Gachagua aririkane uria andu ari muru mahurirwo hede ya mshomani wa mweshimu wa Nyanja kwabira na gukitwe kate Nyanja ni aruma president wa hede yo Moi no, maundu macio mari kuo kangethe miaka ya 1990s na maundu macio ni maninirwo ni multipartism ni twari thirikari ya Moi no ni tindari Moi na tindari president na president ni we bururi gwikagwo uria arenda na uria ugaga niguo gwikagwo you know na maundu mothe mara mahitanaga muri gucio wa president tuwa mundu unge ithuyo turi andu agwathwo na andu agwathika turi andu akirauni akuga yesa hideyo waigua na maundu macio nimo mathiaga na mbere maundu macio nimo maninirwo mau dictatorship na niguo uyu ucoketio ni thirikari ya Jubilee u dictatorship waku gadu othe no nginya marumirira raini imwe no ko ndu kumirira raini imwe ta riu kura kuria gwakwa kangethe na kwina kindu kina gichonoko muno ndirorithia matiangi arakana ndamutite kuria bunge ngimuciirithia kura gitwa andu kenda gwakwa na gutiri kinya horithire oya andu makajia kuoya watho mwako hindi mao ndiramuria kira kitumaga thigari ciuke guthukia mishamanio itu ta riu kuria saga na primary school muthenya wa Saturday kwari na prize giving ni ndagirwo ni guthii ndiathire ngitumana gwatumitwo thigari cia turai ngari igiri twana tukagia na hau riu ukari gu thirikari ino itaragwo no uratuma thigari cia turai
twana tukeheo prize giving ututugane ndu netwikite wega maundu macio ni mumari kuhindu dari thirikari ni 1990s maundu macio ni maranini tu mothe ni thirikari ya moyo wake bake ni ndu marachoka no kuya murigo cio hinde yo ari muru wa ndu kuhoro acha itakire president ni ucio ari thirikari ya moyo nya wale na kirawo acha ndi dari mundu wa gwathika kagethe ngekora nderwo todo ugudu gucheria yugete ona thigari cio iratu nyita ona itinda mahitia aya one kwirwirerwo na ni tuci understandaga todo muthigari mundu wothe wa uniform ri eka uri arerwo aya ni wega ni gucokia kiuria kiu ona America ri mundu akinyirwa kuma hinde ri ari ari munini ni gwenyana makiuria cio ri mucai wake mani arenda nguria atiriri e Juja o turonire deputy president William Ruto magicokaniria na Raila Odinga na aya ni atongoria eri mekweka gitio thini wa bururi na mari na rumiririao ungiuga atia undu ucio wa Ruto na Raila ugwa marikania igoro Ruto da gira gucokeje Raila tondu Raila ri Raila na ingirire thirikari ni na nwara hura thirikari maundu maciara uga na thiari na uhuru wa Kenyatta murwa nyina akimwira ti mega we arauga me na uhuru ni mwega na Ruto ni muru thirikari ino ti ya Ruto na uhuru wa Kenyatta angikorwo kwi maundu moru Raila arona thirikari ino ri murigo cia kuithe president onwe president wa Kenya Ruto ni mundu wa moko na raikirio nja kwoguo ri Raila ni atige kwaria na kanwa mena iri okorwo na igane okorwo ni akwenda kuingira thirikari ni aingire na akire na itikanye na maundu mare ku mare matari mega kana au me thirikari ni arute wiro ri aheirwo wa kugethanira auge maundu mare ku ti mega na niguo Ruto aramwirire urauga ugeka maundu ma ungumania ni ukahurana ungumania ithe nduri thirikari ni nduhurana na guo riu arorio hede ya kazi kwa vijana ri mbeca ni ciorire wari kuo you know na Raila ucio nuri ari minister wa roads ri ni amamurire nyumba cia andu ni amamurire nyumba cia andu uroi wa covid billionaire ciri andu akebethi ni na kio mataragia na mararega kwaria tondu mena irio kanwa covid billionaires a Junet Mohamed ni umaire mbeca cia covid no Raila dangeja to ni no dire na wira ni gwada kuga dire na wira wa ugwa mocimi wa rigathi arauga uhoro wigie ni maiyete na ni amataiyete mbeca wira ucio no nyende kuga tutire naguo goko studio ihinda ni riri bottom up niki ni kuga atia bottom up kangathe ni kuga atia riri tucenjie uria tumandijaga economy hadu akune ngera kaboni iria mbeca kaboni iria nene mbeca mbeca cikuruka ikore andu kuria ri tugarurire tondu mbeca icio tikinyaga tugarurire mbeca iheo andu kuria thi tukuria economy kuma na thi pyramid kangethe ihiana uguo ukune ngera mundu mwana itikinyaga hake anda tukuria economy tugi atire nibu ndirakwira bilioni milioni gana rimwe thini wa constituency mutimio ra wenda yathoko karati na nengero shiri kwe county cie kagogwo rede eh bado kiabu no ndira nyita ugukabo wajiti ni wega na niguo turera riu bururi mugima wikwo mutimia nengero shiri ngiri thano hara karati na kiroko akagura ido akedia akona magana make matano achokia ngiri thano ngati kuna magana matano turauga mbeca cikiru kura kianda andu ayo na maji kuri haigoti tondu mariha okara kanini marariha kali ganirwo kanini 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 mbeca icio ikoragwo igoti nĩ nyingĩ gũkĩra iria inengeretwo mũndũ ũmwe arĩ harĩa igũrũ mbeca icio ikoimako icio mũkaneana mirioni anga ũcio wa gweta cia bottom up cikoimako na nĩguo bũrũri wĩirwo bũrũri ona ũkĩiyagwo wĩna mbeca tondũ ikĩrĩ o kuo no tũrakĩona mbeca cia BBI irĩ o kuo na kũiyĩtwo na kũrĩa tũkoragwo mũthenya nga ciagwo cigana nĩ president waugire ũguo na nĩwe wĩgĩtĩire na rĩu ndagĩrĩirwo nĩ gũtinda akĩnagia na agĩrĩirwo nĩ kuoya hatua tondũ nĩwe waugire kũiyagwo bilioni igĩrĩ o mũthenya na akiuga cia covid ni akwenda riboti thutha wa thikũ ndu andarĩ acokerio tũrauga atĩrĩrĩ kangethe mbeca ici irekĩrwo na gũkũ igũrũ rĩ nĩ itwarĩrwo andũ kũrĩa thĩ macinani andũ acio nĩo magũkũria bũrũri ũyũ ona tũtige gũkomba mbeca kuma gwĩ China na reke ngwĩre kangethe andũ aya marairwo aya marerwo matirĩ kĩndũ aya mangĩteithio manengerwo mbeca cia biacara mũno mũno mũgĩkũyũ anengerwo ngiri ikũmi ngiri twendi ngiri thate bũrũri ũyũ nĩ warũgamana nĩ wakũra mweshimu agacagua we mwendi thayũ mũno nĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na nĩkĩo rĩrĩa gwakwa nake maroete hatua ya kwĩyũrĩria marekereirio nĩ thigari ndĩramathaithire ndĩramera matikoe hatua niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ ndĩ mũndũ wa watho niĩ maica makwa mothe ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ ngĩrũmĩrĩra watho na nĩ ndĩĩte watho mũno niĩ hunjagia thayũ na ithuĩ tũrenda tũikare twĩna thayũ haya wagua history tũmeririkane maina wao acha ũyũ ndarĩ na rĩtwa no namba yake ĩrigĩtie na 31 mũico anjĩra Kamau toria ũhoro wa agĩkũyũ arĩa manonio ruo Rift Valley akorwo nĩ tũkũrigana kangethe ndeto icio nĩ ũciaragia mũno kaingĩ nĩ message ĩyo no ndeto icio itiraragio kuma twaiguithania na andũ a Rift Valley
utire mundu raagia ndeto icio ruo ruri andu mano ni ore ruo ruri kuo ni message iroda ciari kuo na andu makirekanira na iroda ikihona kangethe ndungihonia kiroda waika ikara ugacoka ugoko wakiriukia eh tariu no muhitanye na mutimia na muiguithania na muthure miaka mingi no kaundu karega atumite muhitanie ri mugicoka mukiguithania ri ndungikaraga wakinyo wakariukia kuna gushoka ya nugushoka na thutha nugushokia family na thutha adwa rift valley ni mali na makaiguithania mwaka 2012 na mwaka 2013 turaikarire wega muno kuma 2013 nginya 2017 na ndeto icio naye dwaragia hindi yo nugutire mundu waciaragia ndeto icio irokire kwario riu riria ruto arenda guchengo kuriukia ironda nigetha ati andu marakare no na moreke ngwire kangathe andu riogi muno adwa itu agikuyu me kuriganirwo ni undu na matua ni mathie mbere na guthi mathiaga na maticokaga na thutha na nigwenda kuga maundu macio ni mujenga wa mungai ra wari moro atinda wake aria na ndathuragwo tondu ni kiro ndagarija kuriukia na gitiriukaga andu matirenda ndeto icio andu ni mamuvire on kanye thio no ngithie ni kwagire thayo wa gutura ni kwagire thayo na ni mwega na andu ni yake no by the way na andu a Rift Valley ni mamenyire ndawa ya guturania ni gucaria thayo na andu ari cia Rift Valley ri ndungitonya gatagati ka Rift Valley kwina mutongoria ungiwitagwo Gideon Moi na ona kana waretha gitigia president na waretha utongoria ni tukumwendera wega muno muno riria rimenya kwaria ya gikarijini amenya kwaria ya githweri ni ati ya hoe kura ta andu aria ngi nena raiti ya gwaya kura no nginya mundu aria ruga ya Kenya no no ukia taruni ndige kodi ngia yake kuma thira gutiri mundu ngithikiriria no nginya ko ukia aria ruga ya andu akwanyu Gideon ni moire ni wetureda gutindikiririo kia hinya gutiri ndu tutoi ukangethe tu higite tu mathomaga mebasha kia ma gutongorio ni Gideon ni mariko gutiri mahitia meho agioka edio kuri andu a Kenya mauge ni mwega ri agigitongoria gutiri mundu ugiritie gutongoria kanya ndio ndaigwa gwetanetio na scandal eh gut eh leuri maundu leu tukike gweta ri maundu maria mari na ithe ri ehe mwana ndiroria no no ndiroria kiri na kiori no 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 ndaigwa ndauga ati ni kituruga maundu maya meku ni nonsensical ati ndiroria ugacha gwa rutite besha ko ni muroria Gideon ni mugira rutite ithe ari kuo miaka 24 no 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 ndauga ati ri ndauga gutiri gutiri eh mwana wa ngari no wa ngari mwana wa ngari akunyagota ngari e mundu wa muhiriga wa ngari ndio e horo wa muhiriga ni njoe mwana wa ngari ni wa ngari njugi atiriri Gideon ni ukoni akwenda gutongoria ri oke ahoe kura no tutigatindikirio we kia hinya eh ati twirwa ati wewe ni wagiriire mwana wa ngari no ta ngari e mwana wa muhiriga wa ngari ndio e horo wa muhiriga okay no ndirauga atiriri oke atoe kura ni e mwene dimoe na najue haya na ithene ajue no wenda ri take time ya kumenya haya good e atire mwashimi wa mathira ni kurutetwo wira ni weka na thirikari ni gathi wagacagwa ni rutete wira uroneka e thirikari ya uhuru thirikari ito ya jubili ni rutete wira kiri ari gathi wagacagwa ari theini wayo na no hetoka ya becha kuria bunge na gutire besa cia mundu kangethe besa ni cia muinge na ni cia thirikari na gutire muru tare na right ya kurutirwo wira wira ni murute na wira ni ubangitwo na ni guthi na mbere na kurutwo kahinda gaka na thirikari iguka maundu maria mothe marathie na mbere tarĩu rĩa Jubilee harĩ ũndũ Jubilee ĩkĩte mathi na mũtongoria wa Jubilee ti Uhuru wa Kenyatta nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Uhuru wa Kenyatta president nĩ mũtongoria witũ wa Jubilee yes. Na twĩ timu ĩmwe thirikari yake nĩ ndĩrake gwĩra twĩ timu ĩmwe na tũrarutaga wĩra wega mũno tiga rĩrĩa tũraingĩrĩrwo nĩ Raila Odinga na no wega tondũ gũtirĩ wĩra ũrũgamĩte nyambe njuge atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ konyo kwĩ barabara irathiĩ na mbere nĩ irambĩte kũrũgama tondũ mũcaina ndararĩhĩtwo nĩ tũracaririe mbeca na tũrarĩha mũcaina mirioni 200 nĩ acokete saiti barabara kũrĩa mũngetho kĩa mabara kũrĩa gatina kũndũ gũgwĩtwo Kĩrigũ junction ndimainĩ kũndũ gũgwĩtwo Gatũrĩrĩ bara icio nĩ irathiĩ na mbere he barabara ciĩ kũrĩa Ragati cia gũthiĩ Gaikũyũ gũthiĩ Gĩtũndũ tĩ barabara icio mũcaina nĩ arĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kwĩ wĩra mũingĩ mũno tũrarutana mbeca cia CDF kang'ethe kũrĩa gwitũ twakĩte macukuru maciana akadami ũngĩrora cukuru cia gwitũ nĩ kũmaka ũngĩmaka nĩ njega gũkĩra akadami na nĩ mbeca icio ngarũgamĩrĩra wega nĩ irathiĩ na mbere kwoguo rĩ niĩ ndingiuga ndirĩ na problem ya wĩra wĩra wa development ũrathiĩ na mbere problem yakwa nĩ andũ gũthĩna nĩ andũ kwaga mbeca cia mũhuko kang'ethe andũ nĩ mathĩnĩtio mũno nĩ kĩng'ũki biashara ciothe nĩ cia rũgamire andũ kũrĩa no kũrĩra mararĩra tondũ matirĩ school fees matirĩ irio cia kũrĩa hau nĩho twĩna problem no project ici ingĩ nĩ irathiĩ na mbere na nĩ njega na tũgacokeria thirikari itũ ngatho na wĩra ũyũ wothe nĩ wa kũnyitanĩra president ye hau mbunge ĩrĩ hau ndĩ hau it's a joint effort ndũngiuga no warĩgathi wagacegwo kana waũru wa Kenya tarĩ wiki kana nĩ wang'ania nĩ joint effort ya ndwothe ndenda tũhũmũke no tũkũhũmũka na kĩũria kĩa mbũgua arĩ Kĩambu mbũgua aranjĩra Kamau ũrĩa mheshimiwa Gachagua the bottom up approach is part of amendments proposed thĩinĩ wa BBI article 11A why are you opposing the BBI yet it provides for it being promised bottom up
and having it provided in the constitution ni udoreko wafata makeria au nebogwa kumakiabu BBI ni yao ragibu na igoti nage kuriokyo na leto isho dikuenda kutidage siyari ya todu horoshi uri igoti ini na yako ne kuriokyo ni igokora muige kangethe BBI ini maudu kiritu zine meta ku sweeteners sweeteners ni shukari uge kero shaini wa huku henye ni mwisha muwega no no duvia eh? Badilo siya BBI ili ya shi inafatana ili ya itumete tidi kwa kila kila atumadu mawego kumari ni horo wako ugelera ite siya prime minister na deputy prime minister mahote kuthodeka coalition nigatha mwethi likari deto ishu igishu ya the shita wa sweeteners ulerado numako heo 35% magava na marari na mati hetu wabesha miye itano todo 15% kangethede onekaga eh? Ili kuru kutha kanadu hakiri ulerada mundu 35 na 15 dionekaga maudu macio motheri no mako higadu maitho nigetha mahitukie BBI nigetha yongerere ite BBI ni uhoro wa 2022 ya guthondeka coalition Martin Kigotho Naivasha arajira ngugeithie na ngwirehe kundu racira akaigwa ni uracira uri na kihoto mundu ucio ngiarauga twite mheshimiwa Alice wa kuria Kadara ihinda rioneka onake niwe guka na akiurio ciuria na akihote gukorwo agicokia he mundu urauga ati andu ti akigu ado ne mohegete ado ne mataretwo mudugo toma ina wake horo arajira kamogethia mushimu wa gashaguga ati murikana no araruga mathira 2022 kagare kuri andu matubeto kuria gwakwa marugame ne kibicho na akama hebesha na dire na uma wogo no ndauga tiwe wa ugati ndakiuga no ndo no ginyana no ne kukuwa ndauga ale handu ale ataka na ukire nyaga kiugo ya turuga biria na ni dikire moka ari moka kuria kwa madhira ari makorio ne andu wirore murenda kuruta ri gathi wagacho gwa tabu tete ngiriko makauga ehe mheshimiwa ri gathi ni aguthie kuheo gitike nene kwa ruto mheshimiwa ri gathi ni aguthie gitike ya gavana mutu nengere giki gwenda kwira andu wa madhira o gutire gitike ya gavana ndirathi gutire gitike nene ndirathi kuruga magate kau kanini ka madhira gate kau ni kega kena mundu ina hakiri mangirora wiro rarutete miaka ena ri no mamenyaga ta kau ni kega guhuranira giti kia bunge kia madhira na kia maki ya UDA na mundu wothe ukwenda kubingana nani e tayari na jiri andu a madhira atiriri mamenye ni mwaka wa maheni ateti make maheni ura makumekira na o make maheni ni makumahe kura na mwaka wa maheni ni mwega kwoguo reke maheni mathie na mbere tariu he barabara itagwo Jabu Kagoshi farafara didikete kwa national government ikaheo milioni 350 ni irajiririe andu acio marenda ite matinda hau farainde makihurwo bica makiuga nio matindikite riu ndeto icio cia maheni kangethe mwaka agithurano ni njega na maheni makorwo me maita meri aria marenda ite makiheni andu uria makumekira na mwandu to ni marenda mbeca makimaheni na makamahe kura makimenya matikama kangethe tuthia kanithaini hinde agithurano ndiu gano we kwina andu tatanda tumararugama mundu wa mbere akaria ni mukahe kura andu aitu wakeri akaruga manu mukahe kura andu acio o andu aria mwaka wa maheni ateti makeheni andu na mwandu makeheni ateti haya twabe tuikirie nigetha tugicokereria nenguthi na mbere na ciuria andu mwana maoni maria muratuma guko studio kuri mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mbunge wa kuria Mathira Nyeri na nwake gwediroe ate twe mwaka wa maheni mwaka wa kuhenio mundu akihenio na kuhenania muhenio afatie gweka atia na muhenania nake afatie gweka atia twi mwaka wa kuhenio turashokereria tita guko kumago good thank you muno asante thank you ogethina mbere na kwirora Inoro TV tuna mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mbunge wa Mathira kuria county ya Nyeri na ndera kirwa kugeithia mushimi wa ne adora maratu irorera taru he mudore da kumenya uhoro wa Kamauri ya Muhej niki njira ya karati na guthie Kagoshi rami era burwo manuthu ne ge kirore ni wamemenya ni mwe ngwara yoro wayo kange okay. Na ne ndira ugire ya burwo todu ne go ikara kahinda karaya na bale ndira thiikaga turera engineer na contractor ya burwo ikinyango tuthiagira mara muiguru kamwe twakite barabara turirana mari mama ingi muno na niyo fara ndirathirire irangithi kanjuri na ni ngenete ni aburitwo nginya ihwagi itigaritie kuma ihwagi nginya kwa broker contractor shoni arete matinga meri na ni arathi kahora tondu ndahetu kanyamu ga deposit ni turamutindikira
aheo milioni 50 anyita milioni 50 ongerera matinga kwoguo ngwenda kwira andu makiririe ngaraguo na ya mwaka umwe ni nagona thani imwe vareo ni tutindikanite nayo kahinda karaya no ni jokerie ngai ngatho ati muisho ini viu ni ndirathikiririo mbeca ni ironekire na ni gutuika ya kurika haya he mundu ratu ati ndaregwa taritwa none wako nyungenda kuna message no nguonie arajira kama ugeithia kanda ya wira magwita kanda ya wira ni wira ni wira haya ni gatha digagwetereria matagwetaga akajira mwashimu wagachagua tamuria akarehe ruto ri nyiri nitwetereire niri mugathira deputy president bona bururi wa higuru ruto ni ndetho muno ni andu anyiri ni andu amathira twina chukuru tureda turaka kuria keni secondary ni agoka kuhigura obisi ya chibu wakari dudu obisi wa chibu ya kuria konyo obisi ya season chibu wa kuria gatina kwoguo wona bururi wa higuru ni thirikari ruto ni agoka mathira na ni agoka nyiri nituguthi kuria keni nituguthi kuria darasha nituguthi kuria kabaru ruto ni agocera na riu andu aitu mamenye twigithurano ine githurano giatigaria mieri 12 ruto ni agokorwa yuka kuhoya kura na nitugo tukimurehe thini wa nyiri na ni andu anyiri maramwitia na nitukumurehe thengi muno he mundu retwo maina atura tugena good day na maina rau naraka na niwe lore turaruta rucine wa kurani ya cioria igicokagio no he mudoge wajira atiriri kama uririkania mushimu agachagu ate kedo ta 80% ya abuge matishokaga gikoyoine ni uhoro wa ma ona magaba na matishokaga ona MC matishokaga no ado aikia kura mari ku gutire kundu mathiete ni adu amathira meda kunjokia ningachokia ngatho mangienda kunjira huruke ri kangatheri gutire bara kura ikagio ni muinge na ndungitia gitike hinya niwe yaririe kuri andu na wira waku na kanwa kega na rurimiru wega na kwaria miario mithuranire ni njuge atiriri ni njuge inge matishokaga ni andu amathira ndaigwa makinjira ni makunjokia oko matirahenia ndakwira ni mwaka wa maheni mangi njokia ri ni ngacokia ngatho na ndimarutire wira mangi kanjira huruke kangetheri ni ngamacokeria ngatho ni miaka 5 mahete ndagi mushimwa ni message da guthomera tore ya tumwo ni mwiroreri atege kuyo gitichokagia atogoria 80% Kate Kim aikaraga Mombatha kuria gichoine Kate Kim arajira kama ugethe mheshimiwa hebu muulize walifanya MOU lini na Deputy Ruto about Gema under which circumstances why are they dividing the community why are they showing shame to President Uhuru Kenyatta's background this is hypocrisy mbona hawaja salimu mishahara yao to the most affected businesses they don't have to wait for next government they can start today aretwo Kate Kim kuma Mombasa eno message mishahara ito tusigeneana tunayidono tukireana tukanywa na tukire wira na mishahara ito tiye guthondeka wira ni thirikari guthondeka itigana na maundu maria matari bata ta BBI iteithia andu aria mena mathina na baigire ithuwe tutishonorete President Uhuru wa Kenyatta na tutimwagire gitio in fact tumwikite mawega nie thurete Uhuru wa Kenyatta maita mana kangethe ndimu supportete miaka 20 Uhuru wa Kenyatta tikandidate githurano giki kiroka na Uhuru wa Kenyatta matire na bara na Ruto tondu matire arwira gite kimwe umwe ni president urainuka uri ugu president uroka hatire bara thabari ya rucio kangethe yajagio muthi ithuwe tukivanga kuoya thirikari ili atulenda tukuthondeka na Ruto ri utire handu twagire president giteyo in fact oko president no ekira moyo wake vake ekire eherere uhoro wa 2022 completely arute wira ni kuija itigarite agerie guthondeka economy agerie kuriukia mawira no tumucokerie ngatho na tuthe tumuririkanite na tumuhete gitio kwa gwa dwacio marau gatin tura mucionora ri tura kimucionora ki twa atwirira renda miaka 10 kangethe ni twamuheire agirwo gutucokeria ngatho na cokeria ngai ngatho tondu maundu make megative ini retirement yake mushara wake kiria ririaga thibitari thigari nginya riria gakua mundu ucio maundu make ni mega agirirwo aiganire MOU thio twari na mushemanio na Ruto na tugishira mushemanio wanjiriye gwakwa ndetete bunge 62 na tukiuga ni tukwenda kugia na gikaro na deputy president tondu tutikwenda guthie ndeto ici tutari na gikaro tugithie mushemanio kuria Masai Marathi thiku ithatu na tukiguithaniria na maundu macio twaiguithaniirie ni tuguka kwira ya tumerwa twaiguithaniirie na tuoe maoni mao angikoro heka undu mona makona twatigire nja mangienda tucire na Ruto ri ni tugakoya tukonganiriria na maratu enamo guithaniria na he mundu wa gwatirire tondu mweci ni watwira uyu ni mwaka wa maheni ri tukumenya ate ya mwari ya ma leo no gwetherera tondu leo ri leo ri gutiri undu mangika no gweterera ndeto cia mara cia maheni ri nimenyekaga kuria mararia ma kuri mararia maheni na ndungivuga tondu kuri mararia maheni gutiri mundu aragia ma leo no gweterera ma gweterera wona iria cia mana ire kuna cia maheni ni niko ngia kauga atiriri deputy Ruto atajetie guka central agikumari kindu kimwa ugwo Ruto ni wagwa yukanetie agikuyu gutiri mugi kuya gwa yukanetie riri okaga 2013 na 2017 gutiri arwaga yukanetie ni wacho kanirie kura cia
thura uhuru wa Kenyatta o kaida waka atuweka ni hale dagete ni hede ya gayuka ni adu utila adu maga yukane taka ngeze adu wale mara aliyaruwa yurumwe adu wale maga yukane sani ato goli haiguru wala mara yashare liyaite nane tuwe deto isi ura iwasi ya muturi na siya jimi wajege nisiya kukali ya kukani ya kura siya uto Mount Kenya kuruga miyo mudumu hawebu kuruga miyo mudugi hau muranga ati mwaweto kura tunini tunini ati matunye ruto 30% no leke gwele mwge kuyo ni mudumu mwge muno mwge kuyo niwe no serious na nutari serious haya mwage toka ra arajera ate ekamago area ejoku mwage te kureka uhuru abe arute wira wake neke mushoke mutwire horo wa thirikari eyo ege tondu turi ruru wa thirikari gutire gutire wira ono mwe wa uhuru uhuru amurete tire mwatimere mu support areke hidari ya keso tumu supportete muno kangethe mukejia campaign tumu supportete muno gutire ndu wale arehe bunge tukagoithia ginya maundu mamwe tutagirwo ni gwitikira ta kuongerera gas ya Kameko ruke kangethe mititu ne yahingirwo na andu matigithie kwa ginya tukumaruge andu magora tumeko gas yo ni rongereirwo maundu macio mothe ntumuhitukeirie gutire budget ya rehe buge tukagoithia gutire minister ya rehe tukagoithia ithiwe gutire wira wa uhuru turugamitie wira uria turakaraga niguo ni wako mumorera andu macio tutigatika kuga no wako cira indo cia andu macio tutigiaga kuga na macio no ginya tugiririe president ni arute wira wake thiku iria itigarite atigane na ndeto cia 2022 abange wira wake thiku iria itigarite wa gucokeria mugiku uyu gitiyo giake wa gucokeria Kenya economy na gutire wira wake turugamitie ndirakuria thine nguo ndoririe mundu andu mauga anturugamia wira wa uhuru twathie kanitha ni wira uri kuruta guthini wa sandi ni ministry kora kwa ofisi sandi na ningithio twathie mushemanio ri nitwagiria nyumba ciako gutire wira turugamitie ona umwe na nginya thirikari ya mwai wa Kibaki uhuru president ajirie gwika campaign 2011 Kibaki arigitine na danegenire no wira wake arutaga haya arute wira kahora athie na mbere arute arute na ithu areke twibange mbere kangethe there are two choices here uyu ni mwaka wa githurano twatigaria mwaka umwe tuku mathutha thirikari irera inuka kana ireroka no nginya urumelele ureka he mundu ajira atiriri BBI ino ri ina nira canuriri andu muno nirohigiria gikuyu gikuni kiramenyire wa mbere ni underrepresented muri ingi no tigwo mufati ukoro muna atongoria thini wa mbunge mbeca iria mutumagirwo BBI nira noriri andu maramenya ni nini he maundu andu marohigiria namo mataroi maundu macio mothe mucimu agacagua gikuyu kiramenyire gituire kihinyiririo murenda morire thi nikiuria gutirio ndu kurira thi mugikuyu kangethe arenda mbeca wa yanengerwo mwene akire muko ti nengerwo gavana tondu magavana no mahetwo na itikinyagira andu gutire mugikuyu thina atariona na mugikuyu no ndathe na muingi muno na ni arikitie kumenya ni ahuthiritwo uru no horo wa ukavira ugu nugo mugikuyu hegite na nikyo mugikuyu arauga ni akwibanga undu tofauti gutire kugatwika tondu we mugikuyu no rare mugikuyu ngire ararya maundu mcio me BBI ni ndakwira ni maundu mara matangihoteke kama maheni kuiradu ni ukumongerera besho mahe 35% na ye 15 ni ure metu ucio ni ndeto cia mahe ni kangethe na itigithie kundu ni mo mahe ni mara ndirakwira meho turi na atongoria nini riu ri ndirakuria atiriri atongoria gikuyu ni no no iyo turauga atiriri one man one vote one shilling ndeto cia tiri BBI ni ungirora BBI wega mathabu mayo besha ira heo county ya Wajia ugayani besha ira ikuheanwo BBI ni by the number of the population mudu maturuka na arona shilingi 20 cia Kiambu ungiganya 2.4 marona shilingi mugwanja 4 million ndiraigananiria wega warora okorwo ni uhoro wa representation iri kundu gugwi tu Kiambu no gukorongerirwo constituency ithathatu nyiri ri tutinongererwo nyandarwa ri tutinongererwo Kirinyaga ri marongererwo kamwe na Muranga kamwe nona koguo ri ugithie kwira andu ati ni uramongerera iti ri ati mugikuyu niwe urateithika BBI ni ndeto cia maheni tondu andu anyiriri gutiri kindu maronire kienire ituri ni 52% of Nyeri 52% geographically na andu ni oyi na andu aingi muno na ndinagayo na ndonire mumbuge waku waku wa vote yes mathira ya gwa kwa ndeni kinda vutire no ndiriho kure nyandarwa ri matiriho ucoke twirwa atiriri ehe BBI no ri ne aguteithia mugikuyu nie nguthie kwira mundu wa mathira ta ka mundu wa kieni na ithu tutiriho haya ando aitora road shero za gana wa jogo na Chris halfway home riu ni mekure ya boga na media tondu he mai mushimi wa gashagua uratigira ni makinya itore ni riu derone Bishop David Munyere thaga na gwire ugu kegwire kagathe andu yoro matusha bia guko makiuga atho ya tanga tanga ati thuruta gahira ungithie mathira wire andu ndigathi wa gashagua ati wira wake ni gutanga tanga no ucinu kagathe kundu gugwitwa iria ine kuucero kia mwangi kia rithaine ihwagi katondo
kuria gugwetwo gathaithi kundu gugwetwo itundu kundu gugwetwo kahacho ku mai no guitika maraitika andu kangetheru ni maradia boga karatina tumekirire mai garuga mirira na njira njega andu othe ni akenu mai makwa mara makwa metene makire mukuyu na ruguru dahirwo besa ne thirikari 1.2 billion tukige na mathina maingi muno na minister weta gotobiko akiruga mya project yo mwaka mugima ekindu ofisi na yoteti atende mauka kuja kama ya mashio ni kangethe jikaraga na Nairobi nyua mai Nairobi kuruga mya mai makire mukuyu ga maruguru atu herithie digathi wa gacagu ucio ni urimo andu ara maraherithio ni andu akire mukuyu na andu aruguru ara mathurire uhuru wa Kenyatta president okay ni marakihinguriru run marathie na mbere ndi na mwihoko na ni ngutindika ati tutana thie githura no ngai agitikira andu no makunywa mai no kangethe ithu nturucite wira niye jitagwo kanda ya wira ni andu amathira ndari na bata na wira na ni moi na andu amathira mangitikira kangethe maheme yake ngitano ngai angimahutia marigu ni tha mauge mwana kwa gacagu ni ageririe mauge athie na mbere miake ngitano mathira itwire atwetaga ya githomo ingituika bururi wa iria na uke haya mundogo to Robert aikaraga Moise Bridge ne korea mena ya wasingishu Robert kaideka we Moise Bridge arajira metereire ichera ya president Uhuru Kenyatta kiumia geke mwana ushio wa wasingishu na nike hoto yes president ya sheref rudi mugima ona gwitu ni tumwetereire eh oke one wiro ri wikuo oke barabara no yagati tukamweterera tumwamukirita muthamaki tumuhe gitio kira kiagireire tuceria timia mamuinire tuceria ndu mamuhoere president ya shere Kenya ngima arute wira wokuria agiuka kuona wira wa thirikari yake na ni wira muingi ndenda kurekia na message ya mundu itagwo baba kuma kiadutu kore ya theka arugate muoneka muri bita na President Uhuru Kenyatta because President Uhuru Kenyatta does not condone corruption. Ili tutire bita na anybody no tutire akenu ni ndu wa mugi kuyu thina kangethe gutire mundu wenda gutongoria andu mararira tondu we mutongoria wa andu mararira ona e no kurira urarira ithwe thina witu ni mugi kuyu thina ni indo ciake gucino ni komomorerwo nyumba ni kwaga biashara ni guthie maundu matari bata thini wa Kenya tugatiga maundu mara mebata eyo nditu igwaga tugiturwo tondu twathuraga thirikari ino itaithia andu aitu ti mathinie na ti manyarire na Greeki akagethe ni ngwenda kwira andu aitu ni undu wa thina uria wiku wa githomo ni turatindikire kuria bunge mbeca cia CDF ni irakire irio ndi na milioni 37 kiumia giki giukite thini wa location citu ciothe ni tugakorwo tukiheana basari ni ngwenda kwira andu aitu makaumira ni getha mathurimo uria twikaga turore uria wagirire na utagirire adwa university maheo shilingi 10,000 adwa shukuru cia bunde maheo shilingi 7,000 na adwa shukuru cia de maheo shilingi 5,000 besha ishu tige igana no no igutaithiriria na no ngwenda kwa ya mweke ukuria arimu aitu kuria ciana citu ire mucie kiririe tondu besha tu nacio tigai kuingata ciana tukimwiraga ni tukumataithia ni ndirona nginya kundu nyandikite marua ngera mwarimu atukiririe akaingata mwana ni ngwenda kwira arimu aitu please tondu twina bia ono koti nyingi okiu kini ni tukuona ni gukinya ikinya ni gutindika makiriri ciana citu ciumia igire iria cie machukuru ine iria tuheaga basari mareke tucihe basari na ni ngwenda kwira andu amathira makaumira mundu ria wagirire we ikono hote kwirihira chukuru tiga guthie gutangana na andu aria matangihota kwirihira reke twambe tutaithie ciana cia ndigwa tutaithie ciana cia single mother tutaithie ciana iria cina mawathe tutaithie ciana cia miciria ihotere iyo ni maundu ciana icio tuciteithie ituike cia gutaithia haya kya mwisho mwishimo agacagwo ni getha nguohore gutire thirikari thiini wa thi etari mawega na tuco twayo ona thiini wa thi gutire mundu ukoragwo arigana kuigana atari perfect na handu atiagaga igesha hana haria rĩrĩa tũkoria ũhoro wa mawega ma thirikari ya Jubilee na maũru ma thirikari ya Jubilee ta maũndũ macio ũrakĩgweta thirikari ĩno andũ moĩ ĩtongoragio nĩ Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩ William Ruto erĩ twagĩrĩirwo tũmakuithio mũrigo wa mawega na maũru kana nĩ ũmwe akuithio mũrigo wa wega na ũrĩa ũngĩ akuithio wa ũru kana nĩ arĩ maheo maxi odo omwe todo mathurio mare joint mathurio mai joint term ya mbere ya 2013 to 2017 mayaga mara mothe monekire ngumono goci ithie kwa Uhuru wa Kenyatta na William Ruto maudu mara mothe monekire moru between 2013 na 2017 Ruto na Uhuru merwo ni mahitirie twoka 2017 Ruto ni heririo na irakirehwo maudu mara mothe monekete mega gatagati ga 2017 na riu ngumo
Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga. Maundu marea mothe moru monekete na nimo maingi katika 2017 tu umothe makuithi Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga. Kihoto mwanya fitina mwanya. Ruto ne halijo thirikari ni nota amu ya bere akuithi omuligo kwa kwa mwudu haitanile. Na mwudu yake kile mwega elu ni kile wega. Tamu ya keli eone ya Uhuru na Raila. Maundu marea meke kite mega makuwe. Mara meki kite moru tawishi wa covid na ke makuithio ukio niko kihoto Raila ke wanzo na gegatifa no thirikari ni mundu munene muno toru ngirora kure wake capital hill ri na position yake mutire haya twa hijana president ma minister madhiaga na vendera kumuona kumwira rora thina mbere onaga obici yake ara capital no munene thirikari ni Raila na Ruto ya Raila ni munene thiri ino ino ya ino ya mbere ri kire yake takire kon no dali giti no kiwira ri ena hinya mwingi muno ma ministeri ndirakwira atiriri ma minister ni umathi yakumona ni uramuni ya thiaginya na ndege ya jeshi ni andu eri aria power of Kenya ni aria me wa thirikari ni ya mbere ri yari Uhuru na Ruto thirikari ino ya Kenya ndo mena hinyari ni rai ni Uhuru na Raila atakire thini wa gatiba ri uri ndari thini wa gatiba no we ugaga tariu kangethe ri magavana mare othe mathi ya aishara maiyete ri mathi ya gwake akamathambia ithagwo mocho moja ukaigwa gutiri ugitwaro igotini he no ngiko tariu thani rere twatiriri gacagwa maundu mayo raigirirwo ri ungithie kwa Raila guthambia ri ni mathira ngiuga ndi guthie keikare ndenda kuo ho ni njohu kai jera ithonda kai Raila hinya atia eh hinya mwingi muno eh ni andu thiururire ni kangethe dioi kwi mithaiga dio evuru liyo ni ule medhaiga na ule njoo ni kule medhaiga lege mweshimwa dina wega zante ni mweshimwa rega thewa kashagua mubuge wa madhira deretire kato mikinya hau negatha joroge wage theji agia na ihida alia kurora mauduma kurora matamushi no horo wagai marena bishop gasha wa jiriri ni eje tago kamau waka ngeza doria chiuriri ya motomaga dhene wa studio kwe tokira 22488 agenia ya neidhio tuetaga tuona ule ya mureda oke negatha olio chiuria na akoro agashisho kia kedo dhoire no mehe mehe.